henyari gikogo no pole pole tukirungio maundu mere matatu na wewe momemba hari uri no korwo withini wa barathono nawe ugikorwo gitwandikira SMS namba ya 20014 umothe tukwambiriria na kugeithio ni mheshimiwa Ikonya na mheshimiwa Ikonya ugitugeithagia utwira niki utare watuhithuriria white no tuhithuririe thiri how do you sweep your way to the top eka history gaku tutoya gabasi thengiũ mũno bwana Gatonye na mbere twambe tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo na gũtũhe mweke ũngĩ wa gũka baratha njuge Ngai nĩ atwĩkĩte wega wa mbere nĩ ngoretwo na andũ ũnjĩraga heshimiwa to gũkorwo mathurĩtwo atĩ heshimiwa nĩ mũndũ ũhekete gĩtĩo kũrĩ andũ aheku gĩtĩo mũno tũkoretwo tũkĩona nao na makakĩndũ mangeithi kũrĩ we na kwĩ baratha he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo John Gĩtaũ nĩ surveyor mũnene mũno kũrĩa kwanyu Gĩkũyũ akoragwo kũrĩa Joy Center korwo na kambuni ĩtagwo Planned Geoconsult Limited na nĩ akĩrĩo kũrĩa Kiambu Kikinga Annex kũrĩa Doctors Plaza mũndũ mũhĩku gĩtĩo mũno na ũrutaga wĩra mwega mũno wa surveyor nĩ akũgeithĩtie mũno kageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Sirite nĩwe chairman wa private security companies ciothe cia Kiambu mũndũ ũhekete gĩtĩo mũno Ben wa kũrĩa gũgwĩtwo Elite na Chill Out mũndũ ũgwĩtwo nĩ kwa ABL na mũndũ ũgwĩtwo Kĩrũga kana Baba Grace wa kuma kũrĩa Nduberi kwa njĩra cianjĩrie ngwĩre ũhoro waku wa kwaria ma nĩ awendete mũno na nĩ wega nĩ ũndũ ũguo ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra rũrĩrĩ ho nĩ gatwĩ truth for men truthful men gwĩciria handũ-inĩ hakwa na ha baratha nĩ njũĩ harĩ tũkũnyitanĩra ithuothe tũrehe ndũmĩrĩri ya congratulations kwĩ mũbaratha ũmwe kari mũno ũgwĩtwo Mũthee Kĩengei wa Watoria Mũthee Kĩengei wa Watoria nĩ onanĩtie kĩo gĩake gũkũ gwa Kameme onania kĩgongona-inĩ rĩu nĩ onanirie kĩo gĩake ona gwake mũciĩ ndĩrakĩigua aretwo ithe wa ithĩra ithe wa June kuma ira tũkĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wabatara tuge mwana ũcio akĩongera makai merĩ na kũrĩa endetwo nĩ Ngai ona andũ tũgĩcoke haha wakĩnjũria Gatonye hingo ndaiguire ndetwo na kwaja to ũgwe atemanĩtio bunge mũndũ wendete kũnjirũra handũ ndĩramwĩra niĩ ndicũrũragĩrwo andũ-inĩ njũrũragĩrwo bunge thikũ ici ndumagĩrwo bunge ndirumagwo oro ũguo reke tuge hingo twarĩ haha nĩ twaririe ndeto cia bata mũno na ciarĩ ndeto ciĩgiĩ finance bill na maũndũ marĩa makoniĩ bũrũri na nĩ twamarire na njĩra yarĩ njega mũno na ya kwaragana mũno atĩ ũhoro ũcio nĩ wahutirie andũ na ũhoro ũcio nginya ũkĩarĩrĩrio bunge nĩ mũndũ mũnene mũno bunge the leader of majority na nĩ wega ndĩmũririkanie ndarĩ leader of majority mbere yake niĩ ndarĩ leader of majority Kiambu koguo nĩ ũndũ njĩkĩũĩ na chikiuga niĩ ndĩkĩrĩ mũhati ndakoragwo ndĩ mũhati nyambe njuge niĩ ndakoragwo ndĩ mũhati ĩno ya but ndanaruta mawĩra mathĩ na Ngai akanginyia haha nginyĩtie na njuge ũndũ ũmwe nĩ tũkwenda tũtige kũiraga andũ na nĩngwenda kũkuruhania ũhoro ũcio na ngũhe example ya ũndũ ndĩronire Mũrang'a last week nĩ kũringana nyũmba ĩrĩa ĩragwĩte andũ arĩa makuire nyũmba-inĩ ona nĩ ngũcokeria thirikari ĩrũngũkangata ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ahandũrire ũhoro ũcio marĩ arutwo a university na ũhoro ũcio nĩ wangenirie mũno tondũ ũkona anake aitũ nĩ metĩkĩrĩte gũthiĩ kũruta mawĩra na nĩngwenda kwĩra mwanake wothe ndĩma encourage rũciinĩ rũo mũthĩ kĩrĩa gĩothe moko maku mona gĩa gwĩka o wetereire ũguo wendaga ambia gwĩka nake Ngai nĩ agakũrathima ona ithuĩ nĩguo twĩkĩte ona tũthomete nĩ twathiaga kũruta mawĩra niĩ ndutĩte nginya wĩra wa taxi nĩ nguĩte nginya na haci na maũndũ mangĩ maingĩ na kĩ rĩu koguo o mũndũ nĩ arĩ history yake kũrĩa imĩte no ndũgathare mũndũ na njĩra mũtongoria ũcio tondũ onake tũtimũragia ithe ndaiga nĩ endagia nyama na gũkũ Gĩkũyũ nĩ arĩ na mbucĩrĩ na nĩ endagia mĩtura na andũ na koguo gũtigĩrĩtie akinya kũrĩa akinyĩte koguo andũ nĩ matige kũirana na ũndũ ũmwe ngwĩra thirikari ĩno kwĩhũra gwa gĩthũri mũthũngũ aigaga pride comes before a fall no ũndũ ũngĩ wakĩngeni nĩ atĩ baratha nĩ ĩgĩthikagĩrĩrio mũno makĩhũra media na kĩ baratha nĩ ĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩrio koguo njĩre mũthikĩria wothe na mwĩroreri ũratwĩrorera through Kameme FM official niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ ũkiumĩte thĩ onokorwo ndiakĩhataga na andũ arĩa mahataga reke ngwĩre tiga ũguo ndiũka nĩ ũrathikĩrĩria Gatonye andũ othe makwĩra methere wĩra makwĩraga onokorwo nĩ wakũhata mathikagia na onokorwo nĩ wakũhata nĩ wĩra mũtĩĩku na mũndũ wothe ũhataga nĩ anyita wĩra ũcio na ũtehe gĩtĩo o wĩra ũrĩa wothe moko maku monete wa gwĩka o wetereirie hau hangĩ Ngai agũgũtwara niĩ ndĩmwĩra atĩ Ngai nĩeka maũndũ manene no andũ matige kwĩhũra gĩthũri pride comes before a fall haya katugeithio nĩ mheshimiwa Mũtonya tondũ tũtimwĩrĩga last week atwĩrire
nä athiä gå thondeka ndagätarä ndigua nä warä gå kå rigita ndagätarä thengiå må no Gatonye ndaigua å horo wa må ndå gwä two Mheshimiwa Ikonya ngwä ciria while I was away baratha nä iratrendire o biå kwarä rä rio thä inä wa National Assembly ti kaå ndå kahå thå na nä wega na nyanjie na hau arä kä rä ria naho atä nä wega atä baratha nä thikagä rä rio na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gwĩ station nyingĩ mũno makĩria cimemerekagia nĩ 200 gũkorwo atĩ baratha thĩinĩ wa Kameme FM nĩ iratambũrĩkana atĩ nĩ irakinyĩria andũ ũhoro na nĩ irahe andũ kanya ga gũkorwo magĩciria independently ũhoro wa mũtũrĩre wao na ũhoro wa bũrũri wao nĩ kaũndũ ga gũkenerera na koguo nyũmĩrĩrie Mheshimiwa Ikonya ndĩmwĩre wĩra ũcio araruta nĩ mwega tondũ korwo ti mwega ndangĩratambũrĩkana tondũ ti niĩ ndĩragwetirwo ti Wahome Thuku ti Gatonye ti Gĩkama ona ti station iria ingĩ ciothe nĩ leader of majority wa mbere wa Kiambu County hĩndĩ ya kuma 2017 na nĩ njũĩ Mheshimiwa Ikonya ũguo kweragwo atĩ ndoĩ maũndũ ma finance bill no hote kũreassure andũ arĩa mathikagĩrĩria baratha atĩ finance bill cia mbere cia kaunti ya Kiambu hĩndĩ ya Waititũ nĩ Mheshimiwa Ikonya watongoretie nyamũ icio ciothe koguo eno ũhoti ũcio na eno ũgĩ ũcio wa gũkorwo agĩka maũndũ macio kũrĩa gwitũ itũra rĩa Nderi Kikuyu nĩ kwega na andũ me thayũ nĩ marahũkire na manjia mĩhang'o ĩyo ya o mũthenya ngeithi nyingĩ mũno he mũthuri wĩtagwo Karũga wa Ngure wa kũrĩa gwitũ Nderi ranjĩrĩe ndoka gũkũ kwa baratha ngũgeithie mũno na Ngure nĩ athikagĩrĩria baratha na njĩra nene mũno na nĩ endete baratha na ndĩmũhĩtũkaga na Saturday no ena fundraiser ĩgũkorwo kũrĩa kanitha wa ACK Sigũna kuma thaa 7 nĩ arathi gwĩkwo heart surgery kũrĩa thibitarĩ ya Medihill harĩa Parklands koguo nĩ arakĩũria andũ othe na aratake na andũ a kanitha ũcio na indo itũra mathi makamũnyitĩrĩra mũthenya ũcio o kũu ningĩ itũra ritũ rĩa Nderi nĩ nyendete itũra ritũ mũno Gatonye nĩrĩo rĩnginyĩtie ngemithimana na mũciĩ kana tiguo kũrĩa gwitũ itũra rĩa Nderi nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na timu ya mũbira yũĩkaine mũno na ngumo na nginya ũmũthĩ no ĩtũire ĩtagwo Nderi Tarino Nderi Tarino nĩ timu ĩmwe yarĩ ya bata mũno na andũ arĩa manjirie mũbira hĩndĩ ĩyo nĩ ngũririkana ngĩkũra ndakoraga andũ metagwo Aũrũ Sanjũ Mũciri Gĩtahi na kĩrĩa gĩatũma ona ngwete ũhoro ũcio mũno nĩ tondũ nĩ tũratigirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtahi wa Ngũgĩ nĩmwe wa goalkeepers arĩa marĩ a bata mũno na marĩ ngumo mũno na igweta thĩinĩ wa itũra rĩrĩa ritũ na akahurũkio mũthenya wa Friday kũrĩa mwena wa Shauri Nderi na koguo ngĩoe kanya gaka ndĩmahe pole family yothe pole Ngai athiĩ na mbere na kũmomĩrĩria na kũmahe hinya kahinda-inĩ gaka karitũ maragerera ũtanaima hau brother rĩ yes Gatonye ndathakaga Gatonye rĩrĩa twarĩ na timu ya Kameme atũikaragĩra harĩa namba 5 na atwĩraga athakĩte mĩaka mĩingĩ koguo nĩ gũtwenjoy kana reke ngwĩre cia Gatonye tondũ nĩ wakũrĩa gwitũ nĩ ahota kũremwo nĩ kwĩenja nĩ athakaga mũno no ti mũbira nĩ mathako ma ngerekano nĩ kũrehera gathenema getagwo The Race o mũndũ ya mũbira ũrĩa tũgeithio nĩ makiri o mũndũ ũngĩ mwĩrĩ ũyũ thengi mũno bana Gatonye ngwenda kuga andũ araihu nĩ mathaka mũbira andũ araihu matithaka mũbira makoragwo mathaka ndu wa magũrũ no kamũbira ũngĩ tondũ andũ araihu angĩgwa kĩharo ateng'erete agĩkinya thĩ mũbira ũthire reke njuge thengi mũno bana Gatonye nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ rĩngĩ gũkũ mwena wa tabarĩra-inĩ ĩno ya baratha oguo Aheshimiwa Moiga nĩ tabarĩra iguĩkanĩte mũno ũngĩigua rĩrĩa ndĩrakwĩra atĩ ndainũka gwitũ gĩcagi gwitũ nĩ Mũnyange kũrĩa mwena wa Mahiga o Nyĩrĩ Othaya ndakorwo ndainũka gwitũ gĩcagi ngakwĩra nĩ harĩ andũ maranjĩraga nĩ marathikĩrĩria baratha ũkamenya ũcio nĩ mũndũ wĩrutĩire akamenya haha nĩho ngũtiuna na niĩ ndamĩiguaga ona itarĩ ndoka gũkũ
koguo nĩ wega mũno gũcemania na hecimu aya no ndakĩigua Ikonya harĩa akĩrwo atĩ mũrauga atĩa ndinako ndaigua gatabarĩra kau ũrĩa karathire gũgĩtuĩka nĩ kũhatahataga kana nĩ kũhata ahataga nĩ mheshimiwa wahatĩte Kiambu ya Kĩrikũngũ nĩ izo nĩ mũhatĩre wake kũhata gũkoragwo kũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata nĩkĩo ũronaga thirikari ĩyo ĩrarĩho nĩ ĩrakoragwo na ĩretagwo kazi mũtaani ĩrakũhata tu gũkoragwo nĩ gũthera rĩu no nĩtwagĩthira hau tũkĩehererio ũguo no tũtikĩrĩ na ũhoro nĩ twetereire rĩu andũ arĩa mahataga rĩu mambĩrie gwaka manyũmba koguo bwana Ikonya maybe hau nĩho gwakĩra nyũmba nĩho ũrĩũkĩra rĩu next reke njuge thengiũ mũno bwana Gatonye nĩ wageithio nĩ mũthuri gwa haitũ Gĩtengera wĩtagwo Thuo Stephen Stephen nĩ mũthuri wa mwene Old Man Properties njĩraga andũ wanakinya Gĩtengera angĩkonire ndaboroti wenderio ũtekũheo hũ nyingĩ ndionane na mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa bata mũno na hingo ciothe Tuesday no mwaka hũrĩre thimũ anjĩra wakinya baratha tambogeithia bwana Gatonye mũthekie Ngai na andũ acio angĩ othe ngwĩciria ngeithi icio nĩ ciakinya alafu haitũ Gĩtengera nĩ twĩrĩga last week nĩ tũrarusire mũirĩtu ũrĩ mũini mũno na nĩ njigua nyĩmbo ciake gũtetagwo Christine Mwangi. Christine nĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel tũthiaga kanitha ĩmwe na oimĩte mwena wa gwitũ kũrĩa Nyĩrĩ mwena handũ hetagwo wa Magana na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tondũ ararĩ mũini ona Sunday o mbere hau akoretwo tũinĩra kanitha-inĩ tũgĩcoka kũigua Friday nĩetwo na rĩu tũkĩna ũhoro ũcio na nĩtũranyitanĩra na family tũkamĩra poleni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Christine agathikwo Friday no ĩroka mwena ũcio na ũmũthĩ kwĩna memorial service hau kanitha-inĩ wa Gĩtengera wa PCA nĩguo tũrakĩra family pole sana kwa sababu ya msiba huo tũiguire ndeto ya Christina Kĩmako gĩkama rĩu we ũtũgeithie na second tabote tu Second 42 wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno gũkorwo ĩkuo na kwĩ holiday na gwĩtũhe mweke wa gũkorwo ha kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo tũkĩre athikĩrĩria na andũ a baratha ũrĩa bũrũri ũregariũra wa kerĩ nĩ gũcongratulate bwana mheshimiwa Ikonya nĩ mũhatĩre ahatĩte Kiambu kinyo gĩtũma akorwo majority leader ihinda rĩrĩa arĩ majority leader thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrarĩho ya kaunti ya Kiambu wa gatatũ Gatonye ndinaima Koinange ndaima gwakwa mũciĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrerirwo nĩ kuria mũthenya wa Saturday aranjĩta kiugo kĩritũ itegũtinda ngĩgweta no tondũ nĩ gĩtainwo na Koinange nĩkĩo ndaiga ũguo na njuge andĩki a mohoro korwo no ũririkane kuma hĩndĩ ya Jesu nĩ kwarĩ andĩki marũa metagwo scribes nĩ wacio na no matambũrĩtwo hĩndĩ ĩyo no mahũre no nacio ra empower metagwo social media ona kũu no andĩki a mohoro mekuo koguo o ũrĩa ũgwĩka mũndũ nĩ amenye kĩrĩa areka thĩinĩ wa thirikari nĩ amũrĩkĩtwo nĩ maitho maingĩ gũkĩra macio moĩkaine tondũ no tũhũre ngathĩti fulani mũthenya wa ũmũthĩ no to ngathĩti ĩyo ĩkoragwo ĩkĩandĩka mohoro bũrũri-inĩ na koguo hĩndĩ ũraikarania na andĩki a mohoro nĩ wega kũringana na wabici ĩrĩa ũhũndĩte wabici yaku nĩ ĩkũhete gĩtĩo nawe mĩhe gĩtĩo na ithuĩ ta andĩki a mohoro tũcagũraga kĩrĩa gĩatuĩka mohoro rĩrĩa waria kana ministry yaku ĩngĩkorwo ĩna ũndũ nĩ ithuĩ tũmũrĩkaga na Gatonye tiga nĩ andĩki a mohoro mararirie cia NHIF last week on Monday na Kumicha who is the Minister of Health ndangĩaririe kuga atĩ nĩ meheria andũ fulani tiga nĩ andĩki a mohoro maririe ũhoro wa KEMSA mũtongoria wa bũrũri ndangĩaririe andũ rũgama tiga nĩ andĩki a mohoro maririe ũhoro wa cukari worĩra Thĩka mũtongoria wa bũrũri kana honge itiganĩte itingĩatacũkirie makinya koguo kweheria mũgambo ũyũ na nĩ ũronaga andũ makĩũria last week Kaĩra Irĩkũ tondũ it is either Raila ũcio nĩ guoko wa a Kenya kana maokowo nĩ mwandĩki wa mohoro koguo mwandĩki wa mohoro angĩehera gũtirĩ ũndũ thirikari ĩtangĩka mũkenya na koguo mũkenya akĩona atĩ mwandĩki wa mohoro nĩ araikĩrio ngurukuhĩ nĩ wega ona akĩamenyage aikĩrio onawe nĩ yerekeirio kũrĩ we tondũ ona bũrũri ũngĩninwo mũthĩ ũyũ mwandĩki wa mohoro akirĩte kana gũkorwo na ũgwati wĩkuo mwandĩki wa mohoro akire umenye bũrũri nĩ wathira koguo mwandĩki wa mohoro aheo gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩake na ithuĩ kwĩ maũndũ marĩa mũndũ athomeire atĩ no mũhaka ũthuthurie ũhoro mbere ya ũigĩrĩire metha igũrũ
Aya ketuigerera maundu andikia mohoro o hamwe na Mheshimiwa Ikonya nio metagwo maitho a bururi na ningĩongera kaundu kanini hau ha Moses Kuria. Ha Moses Kuria nĩguo ndakuga atĩrĩrĩ, rĩa mũico rĩrĩa Kiambu twĩrĩgĩte gũkorwo na gĩtĩku ta gĩu kĩarĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Njenga wa Karume, na nyambe njuge bũrũri ũyũ thaa ici twĩna ateti me thirikari-inĩ na mahetwo itĩ cia bata mũno, andũ ta Aden Duale, andũ ta Murkomen, ateti maiguĩkaga bũrũri ũyũ. No ngĩthikĩrĩria ndagĩka ĩno ateti acio nĩ makirire na no wĩra mararuta makĩgucagia andũ ao thirikari-inĩ. Rĩa mũico rĩrĩa andũ a Kiambu monire mĩeke thirikari-inĩ nĩ hingo ya Njenga wa Karume, no ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ atĩĩku mũno Kiambu mateithĩtie ona andũ angĩ aingĩ marehetwo thirikari-inĩ hingo ya Njenga wa Karume. Moses Kuria, ririkana andũ a Kiambu, ririkana andũ arĩa ũrahoyaga kura gĩtĩ kĩa gavana, ririkana andũ a Kiambu kũrĩa guothe yarũma, arĩa magũtuĩte MP, arĩa makoretwo makĩrũgama nawe ona hingo ĩrĩa warĩ mũrwaru na mahinda marĩa mangĩ mothe magakorwo magĩkũhoera na magĩka ithomo nĩ ũndũ waku. Maririkane andũ arĩa wathiũrũrũkaga nao ngĩgĩka campaign othe maririkane, tondũ reke ngwĩre waga kũmaririkana rĩu wĩna gĩtĩ kĩu ĩragwo yarĩgurie eka atĩa rĩu tu rĩrĩa wĩna mweke ũrĩa Njenga wa Karume ekĩte, ũrĩa tũrona thaa ici tũrathikĩria waikara kaigua andũ arĩa akirĩte ũguo, kaigua brother akĩngira thirikari-inĩ, ng'ania naingĩra thirikari-inĩ, ng'ania naingĩra thirikari-inĩ, Murkomen taguo nĩ ũraigua andũ ono maragwĩtwo makĩheo appointments, andũ acio makĩrĩte ki. Nĩ tũke obici yaku tũkore mũndũ wa Kiambu, no tũke ministry ĩyo tũkore andũ a Kiambu ũhandĩte kũu. Ngwenda gũkũria rĩu wĩna mweke, nyitĩrĩra andũ a Kiambu matũre makũririkanĩte, nyihia siasa, rutĩra andũ aitũ wĩra. Okay. Haya, tutanaingira thiini wa baratha macio moima o matemo riu eke tuingira haha, no tutaneka uguo thirikari ya kaunti ya Murang'a niramenyithia andu othe, mundu wothe wina kadi ya Kang'ata Care ati kadi ino no mihuthire guthondekwo maitho, magego na urigiti ungi, na ningi ona no heo macicio, na angiandikirwo ndagitari thiini wa thibitari ciothe cia muingi mundu ta ucio o Kenya handu yaruma o ndu na thibitari itagwo Kennedy Matiba kuria mwena wake, na mundu ucio no amukire utungata. O thirikari ya kaunti ya Murang'a ni okire na mubango wa kuheana minimum guaranteed return kana subsidy ya iria na maembe kuri arimi a Murang'a, na subsidy ya maembe iri koragwo ku hindi iria kwina kimera kia maembe. Subsidy ya iria nayo iri koragwo kuo hindi ciothe tondu iria rikikamagwo hindi ciothe. Giki ni kiundu kiranirwo hindi ya campaign. Arimi aria maramukira subsidy ino ya iria ni marorio ati subsidy ino igakorwo ikiongerereka kana irikoragwo kana igakorwo ikiongerereka mwaka wa 2024. Koguo ni maige rekodi ciao wega tondu rekodi icio nicio ikahithuka. Muikari wa Makenji na Kavati ni acokerio ngatho ni undu wa kwiyumiria hindi ino. Kurarĩ na maundu ma public participation, maundu megiĩ waki wa thibitari ya Kenol level 5 hospital ino arĩ ndũmĩrĩri ũrareherwo nĩ gavana wa kũrĩa Murang'a. Haya, reke twambĩrĩrie na ndeto ĩno ya mũcemanio wa Raila. Of course no maundu magĩũkĩte magagĩkuruhana na ndeto ĩno ya finance bill. Finance bill nĩ yarĩrĩrio mũno, no rĩu ndĩkĩrĩ bill nĩ ragĩtuirwo watho tondũ president nĩ arekirie kĩara gĩake nĩ kuga magoti maya merũ mamwe nĩ mekwambĩrĩria kũhũthĩka kwambĩrĩria mũthenya wa Saturday, July mũthenya wa Saturday. Tukurora maundu megiĩ maguta megũgĩkorwo magĩikara tondu rĩu lita ya betro yahota gũkorwo ĩkĩrũga igũrũ na ciringi 12, yahota gũkorwo ĩkĩconeria ciringi 194 mbere ya IPRA magĩkĩte kaũndũ karĩa mekaga no manyihanyihie kana makĩongerere. Koguo maundu maikarĩte ũguo, no kaũndũ gaka nĩ gakoretwo gagĩtũngio ũregani nĩ andũ a mũng'ethanĩro makoiga nĩ punitive, kana maya nĩ magoti mahana tarĩ ihera harĩ mũndũ. Ngarama ya mũtũrĩre o hĩndĩ ĩrĩa ĩ igũrũ nĩ hĩndĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Raila aragĩte na mũcemanio thutha wa gũcoka kuma Poland, ndiũĩ ararĩ Poland gwĩka atĩa, no ndaigua ngara nĩ mũcemanio wa andũ a mũng'ethanĩro. Kũrithia andũ ũrĩa matarĩiagwo gĩthurano. Ndinoĩ atongoria mũng'ethanĩro nĩ metanaga mũcemanio magagĩcira ũrĩa mekũng'ethanĩra wega. Na aragĩũka na kĩũndũ gĩkĩ gĩake kĩerũ kĩa civil disobedience, kana andũ makorwo makĩng'athĩria na kwaga gwathĩkĩra thirikari, arera andũ mathiĩ magũrũ angĩkorwo mwĩna ngari igĩrĩ tigai gũthiĩ na cierĩ. Tukambia nawe Mheshimiwa Mutonya, tondu we umwe wa aria moigaga yes thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora maundu maya ma finance bill nĩ mekũritũhĩra andũ, kuongerera thogora wa vetro, kuongerera igoti rĩrĩa VAT, nĩ ũndũ ũgũcoka ningĩ gũtuĩka mũrigo mũnene na mũritũ kũrĩ a Kenya. No rĩu ningĩ rĩ, ona thutha wa maundu macio mothe na andũ gũkorwo makĩkaya nĩ ũndũ wa magoti kinya ma nyũmba watho nĩ ũrahetũkirio. Tũkĩrĩ o hau rĩ, ikinya rĩrĩ rĩa Raila ũnarĩona atĩa? Nĩ ikinya rĩngĩhota gwĩka ũndũ, nĩ ikinya ũngiuga nĩ the only option? What do you think? Wa mbere
kuma riria twanjirie kwaririria uhoro wa finance bill ni ngoretwo ndi very categorical kuga ati finance bill ihitukagirio bunge. Mutaratara wa finance bill utwaragwo bunge, ukamendirwo bunge, ugathondekwo bunge, kuri uraigwa ni urahinyiriria andu ugathondekerwo o kuu bunge. Na ni ndaugire mwoho wa Azimio nduri na bata wa guteithia mu Kenya, nduri na bata wa guthi guthondeka watho ucio utuike ati ni ugutwika wa kiguni kwi mu Kenya. Kiria mari na bata nakio ni kuhura siasa. Na riu ni uronire muthenya uria finance bill irakorirwo yahituka na ya sainwo ni president nigo Raila Odinga raugire ena grand homecoming. Na nturake mionire muthenya wa ira tondu uguo niguo matanya make makoretwo mahana. Raila Odinga ndacenjagia strategy na gaka ni kaundu njokagira maita maingi muno kuma tene ona rindi ria record na no waiguaga akiaria maundu ma resist, mutigathie kuhuthira ngaraini cia Safaricom, mutikanyua ngairia ririku, mutigeke atia, mutikahuthire kambuni fulani. Riu ninge arokire na resist ingi no riu aroka riu na rita riri na kwira a Kenya ati muthie maguru, andu aria mamwandikite ni ona mwacererwo ni makumenya ati muturire kana thogora wa muturire wi iguru. Muthie matatu-ini mukuagwo matatu ya andu 14, mukuagwo andu 18 nigetha ati agamutigateithie Ruto anga na igoti na maundu ta macio. Ndire ndaigua ndikwenda kuwitori muno no Raila Odinga ni arari na kanya kega ga guteithiriria mu Kenya kuhitukira abunge ake thiini wa bunge. Martha Karua no yaracokerire ringi no ithu turi ona majority thiini wa bunge yo, majority yo yao ri icokage ka evaporate kana igathie ku hindi ria marathi guikia kura. Ni uronire andu anginya mwaho wake enyewe akuma guku Nairobi ya Esther Passaris, Jalango, Babu Owino makiaga guthie bunge na makiaga guthie gutwara amendments si guteithia mu Kenya nigetha maikurukie thogora wa maundu macio mothe. Hindi ria yothe kwana korwo nondu uragumira a Kenya matetere abunge yo kana matware mateta mao kuri abunge ao, abunge mathiaga thiini wa bunge magatwara mutaratara wa gutigirira maundu macio ni mararorwo thiini wa bunge na ni marathwo. In all fairness, the toys in cia bunge mheshimiwa na ni njui ni ura gwathire bunge ni tuonire ni kura ciikirio na maki walk out, andu Azimio maki walk out ona magioka kwaririo no wira wa ukoretwo o guoka mujadala magihota gukorwo magichangiira makauma nja. Na ni we gatonye umuthi uyu ni nawe ni twateithia mu Kenya muno na njira ya kumwira haha igoti riri ritigiragiririo ni gukorwo na maundu maria maingi ona mararehete thina ona ma housing ona maria mangi nginya ma fuel levy gutiri undu tutari twaririria guku thiini wa baratha tukinyite handu ati nginya baratha ni irariririo thiini wa bunge ni tondu ni tukoretwo tukiaria maundu ni aikairio nginya kuna bunge mheshimiwa niguo na ni hondorete reke haha no riu ni nawe ri tutirari na hinya wa guthie bunge kurehe amendments. Andu aria marari na hinya munene wa guthie kuria thiini wa bunge kurehe amendments ni a bunge. Raila Odinga ena bunge makiria maigana ria 70 aria ena thiini wa bunge yo ni ati arekire ni aramatwarire ni aratigirire ajubiri no wake Azimio acio othe ni Azimio korwo mundu gwetwo nginya Sabina niwe nginya nyende tukiaria handu ha siasa twarie ma no it is true tondu andu aya korwo ni amagwipire ri kwaririria thirikari na no wega kwaria maundu mangi no wega kuga atiriri he maundu maria magirire ni gukorwo maria tuona ni mo magirire ni gukorwo no tiguo kuri koguo mutaratara uria wothe uratuhe bwana mutonyari uguo niguo kwagiriire ithuothe ni tuwi atiriri gutiri kindu ona ni uronire kinya senate na ndiragiciria ni tukwaria uhoro ucio gutiri undu thirikari ya Kenya Kwanza irenda uhituke thiini wa bunge ukagwa tondu ni iramenya ina numbers. Riu ona ungikorwo wi mundu witagwo Raila Odinga muthenya wa umuthiri ndungihuthira bunge gwika undu tondu already you are defeated by numbers. It is because Raila Odinga daroya wira wake wa opposition leader nakio kuri Raila Odinga no kuri mheshimiwa tondu withia na numbers maundu maya no ni amena uige bunge Kenya Kwanza niyo ina uige no ona ina uige ri gikinyi hau ni amena uige finance bill hitukagio ni uige hitukagio ni kurehwe amendments o gacunje gatonye turari ona we mwenyewe thero magatheti ni utaragia ndeto cia maciari wa yukaga kaundu kamwe ukarehe amendment ino andu makaririria discuss na magacenjia bwana mheshimiwa warehe amendment iyo ri warehe amendment iyo ri ni supportagwo kana ikareganwo nayo tareke ndiburehe horo ino wa uhoro wa mani atiriri
niĩ ndĩ Ikonya nĩ ndathikĩrĩirie na ndaborire mũtaratara ũcio wothe no horore wa mane atĩ Azimio nĩ mageririe o ta ũrĩa mangĩahotire kũgeria gũ-propose amendments na kũgeria gũci-support no nĩ ciagũire tondũ matiarĩ na numbers koguo tũtingiuga atĩ matiageretie nĩ mageretie nyambe njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ itanoka harĩ Raila Odinga andũ arĩa tũkũbatiĩ gũkorwo tũkĩnyita na tũkĩ-blame mũno ti andũ angĩ nĩ ambunge aitũ andũ arĩa tũgũkorwo tũkĩnyita mũmero nĩ ambunge aitũ tondũ ndĩmwĩre ũhoro wa mandũ aitũ Juma nĩ ĩgakinya ĩrĩa mweciragia ndĩgakinya ndĩtigarĩtie thikũ igĩrĩ mweri ĩmwe gũkĩe maguta mongererwo fare yongererwo thogora wa nduthi wongererwo maũndũ mothe mongererwo na thitima yongererwo maũndũ mothe mongererwo aruti andũ arĩa maheaga andũ mawĩra matigwo matarĩ na option tondũ waigua nĩ ekũrĩha mbeca cia magoti ma nyũmba nĩ ekũrĩhĩra andũ angĩ a wĩra ekũmatua casual kana mwĩre no tũiguithanĩirie nawe thĩndire 1.5% nawe na niĩ ndute 1.5% tũrĩkanĩre nĩ ndĩruta 1.5% no nĩwe ndĩrengaga na ĩyo nĩ arrangement itũ okorwo ti ũguo ũgĩtigana ĩtandũ ndũ nĩ hatirire kuma maguta nĩ wongererwo thogora wa thitima okorwo nĩ production ndĩreka maũndũ mau mothe ũkona mũrigo ũcio nĩ ũgwĩka atĩ okorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo TOT maũndũ mau mothe kuma mweri ĩmwe Saturday ĩno andũ nĩ mekwambia rĩu kũigua mũrigo hasa wa ũrĩa ambunge ao mekire koguo andũ arĩa tũguo nĩgũkorwo tũgĩita na tũkĩnyita mũmero nĩ ambunge arĩa mathire mbunge and especially a gũkũ Mount Kenya makĩmenyaga ũrĩa kwĩ kũritũ na ũrĩa andũ aitũ mahatĩrĩrĩkĩte magĩthiĩ magĩ-support finance bill ĩyo na makiuga andũ aitũ mongererwo mũrigo na andũ matiregete kũrĩha magoti andũ maigaga nĩ tũtwarwo oro kahora ũguo nĩguo andũ maigaga rĩu koguo na njokerie ngatho Gathuri wa Mũcomba ona agerera maũndũ mau aragerera maritũ na kũreherwo andũ angĩ mũndũ nĩ arehagĩrwo kĩndũ gĩtagwo gĩthuguu rĩu andũ acio areheirwo akũmũkinyĩra kũrĩa andũ a Gĩthũngũri matũre maririkanaga atĩ nĩ marĩ mũndũ wa mateteire na wateteire rũrĩrĩ rũrĩrĩ rũtũre rũririkanaga ũguo na akĩrũgama nama na kĩhoto njuge atĩrĩrĩ Raila Amolo Odinga nĩ arekire wega mũno he maũndũ matatũ ndĩronire ira wa mbere andũ arĩa othe maramweteire nginya kũrĩa airport ũngĩmarora wega nĩ marenda expectation nene mũno na nĩ maraigaga na nĩ Raila nĩ arĩ kĩndũ gĩa kũmakia he ũndũ akaiga he ũndũ atũraga enaguo akaiga ndiũĩ akauga rĩ he ũndũ aigaga akaiga na ndiamenyaga akauga rĩ ona ira nĩ ũretereirwo mũno na ndĩronire nginya Martha Karua na ũngĩrora body language tondũ nĩ ndoraga wega ũgĩthiĩ matire expectaga Raila aige ũguo araigire ma expectaga hihi ena kĩũndũ rĩu arathomeire na kũu Poland kari mũno aenda kũrekia rĩu gũtwĩra tuĩke civil disobedience ũririkane Raila arĩ okuo agĩtwĩta civil disobedience igwĩnji na Raila kwĩra andũ meke carpooling kana kwĩra andũ mathiĩ magũrũ kana kĩ mau ti maũndũ ũrabatara kwĩra andũ nĩ mambĩtie gwĩka ũguo nĩ ũrĩa maritũhĩirwo ona ndũrabatara kũmera ũguo na maandamano marĩa mangĩrarĩ ma bata mũno na marũrũ nĩ hingo ĩrĩa proposals icio irekagwo nĩ kũmenya atĩ ndũrĩ na hinya mbunge ũngĩrarehete hinya ũcio gũkũ ĩna maandamano serious no rĩu tũrakua maũndũ mothe na njĩra ya ũteti hihi no ecirie nĩ gũthondeka political mileage na rĩu araigire sabasaba rĩu nĩguo akarekia kĩũndũ kĩu oigaga rĩu nĩ agakiuga sabasaba rĩu itua nda ici tũtũraga nacio na nĩgwĩciria ndaiguĩte Gatonyo wa gweta ũhoro ũcio ira Raila ngwĩciria rĩu mahĩtukũ make ma siasa no marathiĩ nĩ kũrathiĩ gũtukĩte na nĩ wega hihi akĩoe mweke akĩhurũke atigĩre andũ arĩa mena mayũ ma siasa mahote kũruta ũhoro ũcio wa siasa no ngwĩre kĩndũ kĩrĩa tũrorete kũgĩa nakĩo bũrũri ũyũ gĩtirabatara gwĩtwo nĩ mũndũ gĩkeĩta kĩo kĩenyewe maũndũ ta marĩa monekire kũrĩa Senegal maũndũ ta marĩa monekete mabũrũri maingĩ hingo ĩrĩa mũgate wahatĩrĩirie andũ kũrĩa gũkĩgĩa na revolution ya mũgate andũ megũtindĩkwo nĩ maũndũ andũ mariumĩra o enyewe matetĩtwo nĩ Raila ũigua andũ mena gũkũ marũrũngana tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe tuonete na nĩ ũhoro nĩ wa ma na nĩ ũkwenda ũkario na gũtirĩ okorwo tũgĩtwarwo thirikari ĩreka maũndũ mothe na gĩthũri gĩthũri gĩa biũ tabonyite hau mweshima tuthi kwĩ wakiri hau akinyira no ngambĩrĩria hau atĩ thirikari ĩranyita ũhoro wothe na gĩthũri hau nĩho tũrĩ tondũ ũngĩrora ũrĩa debate ĩno ya finance bill ĩrathire nĩ hakinyire handũ na tũgĩtiga gũtinda tũkĩrwo ũhoro wa rĩrĩ wega na ũru wayo tweragwo atĩrĩrĩ MPs othe a Mount Kenya rĩ nĩ vote yes na tũkerwo nĩ tũrenda kuona n'ũyũ ũkaga kũmĩikĩria n'ũyũ ũkaga kũmĩsupport bunge nĩrikana tũkerwo atĩrĩrĩ I want to see nĩ mũjumbe ũrĩkũ ũyũ ũkaga kũmĩikĩria regardless kana nĩ njega kana nĩ njũru hau nĩho twakinyĩtio na nĩ wega mũno tondũ ũguo mheshimiwa oiga Mheshimiwa ta wa Mũcomba rĩ nĩ andũ arĩa nĩ ũmwe wa arĩa marerutĩire gũkorwo makiuga nĩ arona harĩa no wetu wa thirikari no wetu wa mwena wa thirikari wa Kenya Kwanza
na ogo moiga aya mwena wa Azimio ni marageretio haria mangihota na marakinya na horo cio wa majority wa majority in parliament bana gatonya benyongerera hani he cira igoti-ini cira turageria gutindikana hinya muno ni turenda igoti liuge no wina majority thini wa bunge na ucio ni horo tugukorwo tugicira kahinda kangi wagikinyira hau tondu ithuĩ tugaga mwena witũ nĩ gwĩ na majority no reke njuge atĩrĩrĩ ũhoro tiga theka yes ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna icio ya majority parliament rĩ yatuirwo nĩ speaker na nĩ twĩ maũndũ marĩa tũrenda kuga atĩrĩ ũrĩa speaker atangĩthiĩ akinye gũtuĩke atĩ nĩwe wa decide kaũndũ kangazĩtĩtwo ũyũ nĩ ũhoro wa namba gũtara 1 2 3 tũmenye nĩ aingĩ na nĩ matarĩ aingĩ no ũhoro ũcio wa kuga wa civil disobedience reka ngote hatondu hau niho kiuria gyaku bwana Gatonye kiuma ohoro civil disobedience orgirora wega ri civil disobedience turi ku nindira engagement kigo ki muno ni kaundu gatuire ku kamina gatiriri andu makaregana na watho uria uri ho mangigwo ni ramahinyiriria na hingo ciothe mabururi mothe ona guku Kenya twanageria no tuge Kenya hihi tutingikihota goika civil disobedience tondu wa haria tuhinyiririo ugatuika atiri thirikari niyo ina maundu mothe no uhoro wa civil disobedience ni uthiaga ni ukoragwo uri uhoro wikikaga na raithi muno mabururi-ini maingi andu makauga atiriri ni twarora ajumbe aitu ni matu betri kuria bunge ni turarora atongoria aria twina thirikari matirahota gutetera maundu maitu ithuĩ enyewe ni ithuĩ tugwitetera na tukwambia gwitetera na njira 1 2 3 na tiga ni bururi witu ukoragwo na dictatorship ya githemba kiu nene muno ri uhoro wa civil disobedience waigua Raila akira andu atiriri regai kuri erage nginya makambuni marege kureha igoti of course practicality ayo hatire utire kambuni iri gati kuruta igoti riria rikiritwo ni thirikari na rikahetokerio bunge no ucio ni uhoro ukoragwo ho ni uhoro andu magiro ni uko magiciria muno oguo mheshimiwa waiga ni hari kinya handu Raila mwenye akire ni ona ndiroiga atiriri ni akire ambiriria atondu riu oguo roiga ni akinyete handu akaga options ogigwa kira andu muthiage muri 18 na ngari nene kuga ni kuona ni atiriri ni ararora akona atiriri riu hatiri undu ungi riu hari kinya handu akire na akira moige wa Kenya niguo uri ruta guo wenyewe uri ambiria kumuria kuri ari tumeraga atiriri akoni murenda Raila oke atongoria maandamano ri inyuĩ umirai mutongoria maandamano mau thukurehera Raila will be part of those toka tumujoin aingire maandamano-ini koguo Mr. Gatonye ri tutikanyitire horo ucio wa civil disobedience raithi kana ni ukuhotekana uguo Raila araigire kandu ukuhotekana ni undu wi meciria-ini ma andu njiraga andu aingi ati maandamano amwe aria andu aingi me maandamano bara kuri maandamano angi mako makiandamana meciria-ini mao na angi makiandamana nginya nyumba-ini ciao riria urona andu makirega guthie mawira kaingi ndukoragwo ati matirenda guthie ati ni matira support maandamano ni kumenya matikumira no me in that support okay ketuthi gwikama Gatonye njuge uhoro wa mane atiriri umuthi uyu no tuhure mheshimiwa gwitwo Raila Odinga no kiumia kirahitukire andu ni maroragia kuri ari maundu maya makihanika ni tondu waki marahanika niwo ungihota kwaria yani ni matrustate atiriri ni ritho itoria turaiga ritho ria Kiambu kana ritho ria bururi twina rio guku na ni riraigire riri ikaraga kuringana na uria muingi urenda ati mheshimiwa uretwo Ikonya araigire ari ikaraga mwena wa uma riu nake Raila ri okaga kuhingura mukenya maitho na njira ya kuhuma options kiu kiundu kinene ndakoragwo nakio no mukenya ni tariu mukenya ndareyuragia atiriri ni atia kungikwo no riu Raila ni amuonia atiriri anga no ugomere kindu na mbeca ici ciage kuoneka ni akuhingura maitho gwe tondu ni leader wa uregani ri okaga kuhingura maitho Gatonye otoguo mheshimiwa Ikonya auga maundu maya ndurabatara kwirwo ika tondu already muturire hari ogukinyitie kana garama ya muturire hari ekinyitie andu ri ni ramonia atiriri riu gitunguru no kinunge gutari nyama igwaku kuringana na uria kuhana riu no urie matharu tondu makirikuo kana no urie kindu gitagwo terere no urie greens no ndurarega kuria kanyama karia tondu ni health mundu ati ni guslim ora slim kana ki maundu mau marathi mahana uguo ona tikwirwo mundu handu ha kuhaicira kana kuhambira ngari njunja agoka maguru kinya Kimbo niguo asave kibao gia guka Nairobi koguo uhoro ucio wa guthie maguru ona Raila ataugite already ni wanjitie guthie na mbere tondu kamusara kari orona kana kibarua kiri orona ni gigutindikite handu koguo muthenya wa umuthi no tuke thiini wa baratha na tuhure muthuri uyu no ni ahinguraga a Kenya maitho mheshimiwa wa Home kuri undu aiga mwega muno
andũ aingĩ nĩ makoragwo thĩinĩ wa maandamano ma Raila no matikoragwo kuo physically, maigaga ndamane kwa ndamana. Na Gatonye kinya andũ metagwo no harĩa matangiuga kinya aya ũgitĩri aya rĩu marĩkoragwo atĩ nĩ marauma andũ thutha hĩndĩ ya marathiĩ maandamano, ona otia ati no makuringe tondu ni uthire maandamano tondu ona thina uri uragerera noguo muthigari ucio uragerera, koguo no ukore atiriri andu aya mona matiri kuringa ni gukumagaria na kungioneka hatiri kamera mekumwira mwikei riu ni mari muhe akinya strategy cia gwika mugomo uria kwagiriire tondu undu uyu ndurahutia ati mukenya wa kawaida peke yake. Kinya ucio nyitite mucinga kumete thutha arakwira mamu ungi succeed ona ithuĩ tũngĩkena mũno. Koguo ũndũ ũyũ no tũkorwo tũkĩrora tarĩ Raila wĩkuo kana kĩ, no nĩ kĩũndũ gĩkuo na nĩ kĩũndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo. Thirikari yarega o ũguo kũratuĩka kũrora ũrĩa rehũra gĩthũri, mũkenya wa kawaida nĩ akera mũmbunge wakwa mwĩtagwo Wakiri Mũrĩu. Wakiri Mũrĩu nĩ ithuĩ twakũheire hinya na hinya nĩ witũ. Okay, ke tucokerie Mutonya nigetha no mbĩririkanie andũ atirĩrĩ he kaũndũ gwetire very interesting ũgĩthoma magathĩti kegiĩ ma headmaster wa mathukuru makiuga rĩu nĩ makinya handũ thirikari ndĩkandĩende nĩ mekuongerera school fees tondũ wa mbere ndĩrare meet mbeca iria ĩbatiĩ kũre meet thogora wa mũtũrĩre nĩ matindĩkire mũno makĩria. Rĩu kuma Saturday you can imagine rĩu irio cia thukuru iria ngoragwo mbeca cigana, mbathi iria igĩraga ciana, maũndũ mau mothe mekĩkaga marĩa marambatĩria ngarama ya mũtũrĩre kuma mweri ĩmwe Saturday, maũndũ mau mothe meku affect mathukuru. Ta njĩra atĩrĩrĩ kana ũndũ ũcio wĩ mũciari ndũ ku affect directly. Sure. Koguo gũthiĩ gũkĩritũhaga mũno. Tũigue Mheshimiwa Mutonya he pointi nayo vio wa mbere nyambe njokerie mundu gwitwo Wakili Wahome ngatho muno tondu ni agweta kaundu karia ngugwetete mwageria kuhinga no mwathani ni ahuthira mugambo wake. Azimio nginya umuthi uyu no mugaga mena majority thiini wa bunge no majority yo yao tutire turamiona makimi demonstrate thiini wa bunge na njira ya kure proposals ciguteithia muingi. Raila Odinga aigite riu bururi uyu haria endaga na haria Raila endaga ni haha haria andu othe maranegena. Gikeno kia Raila Odinga riu thaici riu ni hau turi ni tugwika maandamano mweri 4 ni tugeka maandamano mieri iyo muraiga ati ni mugutwita ya bipartisan talks ona tutigoka ona thegi ya gukorwa ati arekire maandamano maya ni gukorwa ati gutiari nginya bipartisan talks icio mweri 7 sabaniga mwira kumire twike maandamano mamwe manene muno matari moneka thiini wa bururi uyu. Hau niho Raila Odinga arenda. Raila Odinga aigite bururi uyu haria awigite hindi ya Kibaki tugiuka hindi ya post election violence ahote ku negotiate no toria ahotire ku negotiate hindi ya mundu gwitwo Uhuru Kenyatta. So atirire Mheshimiwa tondu finance bill ni akoretwo akimiukerera o through na ni arega bungeri nigetha ndakaige bururi hau urauga ri abati gwika atia. Raila Odinga kiria riu arenda gwika ri ni gutigira thirikari ni agaga riu acoke oega thimu anjie gutumana delegation. Ndakuria atiriri watho no ahituka akire na inokete andu aria angi mahotirwo githurano Gatonye bururi uyu ri ona kiugia presidential candidates kiari na andu ingi mukiari na andu ana aria marire feini gutire mundu ungi uraririria maundu maya tiga mundu gwitwo Raila Odinga. Maundu ma thirikari ndona kiria gĩatwaragia thirikari Mutonya akorwo andu aria thiini wa bururi uyu marugamite iti mari makiria ma 20,000 nduiguaga andu angi makinegena na makire ona mucemanio ucio aretirwo athia address opposition leaders thiini wa Poland. Taikara Mheshimiwa taikara he finance bill tutirwa tumire Mutonya ndawoke last Wednesday ndari murwaru ira niguo ndironire for the first time ndimwire uria maundu marituite ukiaria uhoro wa mundu ratetera Kenyatta Raila ukorwo ukimenyerera muno. Ira niguo ndironire mundu rahinjirwo ni landlord nyumba nake aretha kuburi arathi rahinjira landlord wake tondu ikara compound imwe landlord yoka araoria kuburi no hinjire arerwo ni mundu akomborithitie aramura ndakwira ndura gukumia kera ni ndira gukuriha ni maundu mandituhire wahinjira nyumba turaikara nja ithuĩ riu civil disobedience riu ikinyete riu hau amuri ndĩrehingũra yaku wahingũra yakwa gatobe tuthie mohoro-ini ona ndunareka ndikie ati Raila Odinga arenda gutigirira ati bururi uyu ni watuika crippled nigetha one njira ya kuingira thiini wa thirikari aingira thiini wa thirikari o toria kire hindi ya Uhuru Kenyatta o toria kire hindi ya Moi wa Kibaki o toria kire hindi ya Daniel Moi. Raila Odinga ndakanaria ringi agakiraki thogoro wa muturire wa bate mutu ucoke 250 uria urabatirite maguta mabatire biu na matoro 24% tondu Raila Odinga kirie na bata wakio ni maundu
maundu make we mwene na nikio nginya riria ona kanya ga guteithia a Kenya thini wa nyumba cia iria cikoragwo iciriro ta Yala bunge Senate atwaraga o andu ao andu aria metaithio tuthie mohoro-ini koguo Raila uroiga arenda kuingira thirikari koguo arahitukia finance bill nigetha ingira thirikari ni maundu make nikio thaisi ararehe watho wa finance kanya ararehe watho wa finance bill arauhitukia na nikio tarenda bipartisan miario ya bunge arenda miario ya mururungano nigetha atigirire ni kwagia civil disobedience iyo etwo erwo riu handu ha bururi mugimo gia kaneri ukatukugaire thirikari. Thank you mheshimiwa na tuguthie mohoro-ini no watukenia ni kuga Raila ni ahitukirie finance bill nigetha ingira thirikari ni akihitukira finance bill thaa icio guo ni thaa 3 ma mohoro.